Meri menini kuma tafarira ya wathire ko yanerera kura kwa muiretu oyo ure wathiaga na mbere na mathomo make mwena wa githurai guko Nairobi riu nereketie gucoka na muciĩ. Aciari ni mari na kĩeha kĩnene magĩtwetha tariki 27 mweri wa kanana mwaka urathire wa 2023 walitoka asubuhi na brathake wakaenda kanisa na kurudi alirudi late sana. Muiretu oyo ne akinyeirwo ni tafarira ino ya wathire ku atinarethwo na ratu itua rya we mwena gwicokia na muciĩ na riu aciari makigeria kumunyitirira na guthuthuria kiria giatumite ore. Kumbuka Miriam, mimi ni mama yako. Miriam nakupenda sana. Umuthi naguo twiguko mwena wa Nyiri ni undu wa tafarira oro ino ya wathire ku. Ni gitago Agnes muthu wa mwariri. Nago kuwetagwo Tetu ni Nyiri County na nthini wa Magana Odd itura riretagwo Karangia sublocation wathire ku yukite guku ni undu wa mwana wakwa Samuel wa Jau mwarithi mwariri worire mweri 13 2018 mweri wa kana akiurira Nairobi iturareta gorea simaman. Wathire atea Samuel Waja akiura na dakire mugeni na Nairobi. Dari mugeni na Nairobi. Na kuri mweri icio 13 nitwathiete mathiko ma muthuri wa mwari wa maitu Nyahururu. Na muru wa nyina niokite akamutiga. Agicoka utuko ndamukorire. Akihurira thimu kiroko akijana na kora Wajau. Ngimwira ni weekend yeterere weekend ciakinya kiumi yake jadaramuona nyuma tatu wekinya damuondire kumweri 17 ni rwathire ku reporter kuri akasalan police station ne kuma utoke abiya mihango ya gwetha Wanjau athiete gwika tia Zimmerman Nairobi kuwathiete kuri murwa nyina ni a mwanoshi wako ni aliketie shukuru form 4 todu mwana ucio ithi akihuruka ndathite na athari ngikirero ta mwana uri ongi agithoma na asari na agithie primary na agithie secondary na kirika form 4 no no athiaga na Nairobi kuri murwa nyina ndari muganira Nairobi na murwa nyina akinjira ni kamuira icirie ko thira gwika ati agu aku akwenda tumutware driving petans yundi kwatu aitwa ni murwa nyina hedio nano kigani atigaritie gwika kia driving hedio laga ne kuma utoke abeja kwetha Wanjau wetha Wanjau tutia monire tukia ikin tumwethete muno no tutitwa na umithio na tutietwa kwa ngoro nikio tumwitete tondu ndungikua ngoro mivangore ndagendaga kothi ya guthimatinga ya kuita matinga iyo niyo kothi ile ndaga na kothi iyo ndungigithio tarutite ki driving Muonaga tariki giathire na mbere. Ni ndinaga tari na mbango wa kura. Tondu ona kuri wairi nitha tukinye Friday. Ni wederi tondu mathiko twathite kuri wena. Ni wederi ere murwanya mathiko ni ma wena. We. Ni weda horeye thimbu ngimwira. To murwanya akiri kivarua. Ekuma hau ni ndiracoka kumu. Kwaria na Wanjau miari yako yakinyire hau. Forithi tugithie forithi. Tugithie withio kiabu kura kwa CID tukirwo tuke tucokio kasarani tukirwo tware bisha ringi nie ngiwa ikinya ngiwathie ringi gutwara bisha uria twakoraga twakorire wa hangano nducio tugithie akinjira njuke wa iri kitugithie wa iri akiuga ehe nducio nituthiete nituthiete nginya tukariwo ni ati akive mageria makumwetha matirehete umithio oro wothe ndakuite kitu ido shake atigite uguo kindu ina kana thimu na kivandikira kirutithagio kivandi original atigirio nyumba nie ndama kiria ndaigwe ndaina nguo athio uguo na mwana ucio wakwa ndenda kwene ndaigwa ndaroneka ngimaka riu ndigirigagwo twoririria tukerwo hwaini auma hau hwaini auma hau no ukiaga umithio ndikio utagukiona mundu ri
kuri ndungi kiuga Simon matiajeriti undu uroneka na ndio ndu nderitwo ndoyo ungikirwo ndu nikwambiria guciria ndu na wira mwanaku akiundu kena thutha riu ndio ndu nderirwo ndoria muranyi na nimwahitanitie acha unandi ngaikari mundu kiriga ngarigwo nguga ati riu no kigagayo gwake gwatuka na macio twamwendete muno muno makiria tondari mitugo miuru Naira mana sia nai dege na sia na na wajawa sia gema kau tau kuma mana itu au domue na tu mana itu au domue mana tu ada metu gomi uru ngon na tu wajau na tu kawa kuwaga na tu amaki demu no muno maki dia tu watu ke hoya ga na tu dai daga gaya gaya so ka musi uyu na tu wasoki daga igado nuru dada re no remi dai ya ke doke amudo na remu ana muhoriri mari na mui hoko ni ago shoka na musi dera tarerio are muana ke wa metu gomi ega nuru yo na tari ugwa tiyo dire kona tario tario kumagara umagarire nitha mise kwa nigo cinyonagia ringia korwo ndakwenda kuga kuri arathi ringi ni wono wironire nigo nigo ndeciragia ringia kona ta kurio ni murwa nyina kana mukuru ringi ona ni tarike gyatumire athi ndingenda kwira ndo aria maumagaraga magathi kuri ma brother ciao kana sister ciao kana aria meta ino nao mundu atahurite riboti mucie ndiekaga uru tondu atigaga ndo cio marigikara ku kiu na ruo runene kuria ciari matigagwo kigo muciarisho ni arwarire ukaigwa ciange ne magire na depression na ki ugo ni ngenda kumera ni mekaga uru mundu ndi atigage auga kikaro kiao ndathi hana nigetha ndo cio magikara mari na thayo Samuel waja mwareri tathikireria uri mwana wako akihinganda na ni ngwendete muno na ndura nguciragia ndina ruo ruingirwa ngoro haria ungihothi ungikorwo ri jitete adwa wathire kumoke guku netha haria ngikorwo ri ucoke ni ndigo kuria rikana ndi arikitie guthomithia mwanjau ungicoka na ona ko ni guthie wathire coka uti mundu gukuria no ko no ni ona iko ni ati akwari uri uri coka uni mwana wako na ni ngwetete muno ko thire wendaga ni no guthomithia no ngwethambia na guthomithia ni ngwendete uri mwana wako akihinganda na ni ngwetete muno Mamu wanyu wanjau atwete na ihoru na kieha kingi muno makiria akihokihoya mana akwathire ku ogwo koni wanjau wacoka muci uyu mituko no agie thayo cyase nyusigie thayo ona ramacie tuthutho uyu mata kwi mamuru wanyu kuba no makere muno mara makiria ugo koni wacoka muci uyu ri ona mituko na gena thayo wa ngoro na thayo wa meciria ati gutiga gutagika ngo by the did me mothe ati gitwa ngika ati mana ke coke muci uyu to ni akureta na wendo muinge uko ngicoka muci uyu ri Ndito tukenele ndo mwana waitu wena thayo, ndito wena thayo, ndo ate na thayo, ndo tiena. Samuel wajao mwareri kuma itorelea karagia motito teto kaunteni ya Nyeri. Jetako Simon Kibe na eno ne tafarira ya wathireko. Tafarira eno emorekaga adorema terega koinuka. Datari rio uhoro wakue na keriga muno, urewa imagarire meaka eta datomethiru. Uthiete kwa muru wanyukwa na alewe zero odo ogeka. Washokiro kiora na jira ere na keriga. Agekoro tafarira eno nirago kinyira kana mudo ina uhoro we ukwigie etekera na makohe na uhoro waku na nigetha thayo wa mamu anyu ucokereria andu othe aria makoe matoire na kiha kia ngoro na meciria makiuria Samuel waja umwareri wathire ku